Na wanajua hii serikali inaenda kuundwa mahali pale. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte ũingĩ wa andũ arĩa monanĩtie wendi wa gũkahũranĩra gĩturwa na kĩama kĩa UDA nĩ kĩonereria atĩ kĩama gĩake kĩrĩ na uge mũnene na marĩ njĩra-inĩ ya gũkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, mũrũgamo ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ mũnini wake Kithure Kindiki ũndũ ũmwe na atongoria angĩ arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ. And we want to encourage the broadening of our political leadership, the inclusion of ODM and other parties, because we need to solidify national unity. And we support the president to reach out to everyone in the country so that we can have a massive, massive, massive political movement to help him deliver when the country is stable. You cannot go to negotiate with ODM when UDA is weak. So we must make UDA as strong as possible. And Your Excellency, sisi tukiwa watu wa UDA wale wako hapa, milango yetu tumefungua kwa kila chama, kila mtu pale Meru. Tuungane pamoja, tuunganishe kila chama ndio tuweze kuwa na nguvu moja. Mũtongoria wa bũrũri arĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria kuma kaunti ya Meru, kũrĩa merĩire mũbango wa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere iria ikoretwo igĩtabanio nĩ thirikari nene kaunti-inĩ ĩno, ta ũtambia wa thitima kũrĩ mĩciĩ 30,000 na kwambatĩria ngathĩ thibitarĩ wa Meru nginya kũũtua wa ribaro. We have 2.3 billion shillings for Meru County to connect close to 30,000 households. We have the money. There's been a problem kidogo na contractors hapa na pale in terms of their capacity, but we have sorted that out. You will continue to see the electrification in Meru going on in a very extensive manner. I just want to encourage my brothers and sisters, don't be shaken by small criticisms. You are not doing this, or you are yes people. That is normal. Be courageous, be strong, be consistent, and sell hope. Because the greatest leader is the seller of hope. Mangĩ mũtongoria wa bũrũri erĩire mũingĩ wa Meru nĩ kũrĩkĩrĩria waki wa ndaraca ya Nithi, gwaka thoko 17, kũheana macini 5 cia kũhehia iria hamwe na mangĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Nĩ ngatho, Mwaura Wagunya. Thirikari nĩ ihinyĩrĩirio kũhĩka ũthuthuria wa tharĩkĩra ĩrĩa yatũngirio etĩkia na andũ angĩ kanitha-inĩ wa ACK Witima tarĩki 25 mweri mũhĩtũku, rĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua arĩ kanitha-inĩ ũcio. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ngwatanĩro ya ahunjia kuma Othaya, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, makĩenda arĩa makuruhainie matacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Ihinda-inĩ o rĩu, mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Wote, Reverend Simon Peter Kamomoe, nĩakũmithĩtie atongoria arĩa mateyumĩrĩtie gũkũmithia ciĩko ici. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Tharĩkĩra ĩrĩa yatũngirio etĩkia na andũ angĩ kanitha-inĩ wa ACK Witima mwena wa Othaya, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, makĩria ma kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua arĩ, nĩ yarurumũrire ciũria cia nĩa maratabania tharĩkĩra ici. Ngwatanĩro ya ahunjia mwena wa Othaya rĩu makĩũria thirikari ĩke mĩtũkĩ na ĩtabanie ũthuthuria na ĩhingũrĩre thitango arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ. No tũrie thirikari ona mũtongoria witũ wa borithi IG Kanja kũrora maũndũ macio na tũgĩe na maumĩrĩra ma ũrĩa maũndũ macio matangĩcokera thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ no tũgĩe na ihũra rĩa Ngai. No tũrie ateti a mĩena yothe ma gĩko ta kĩu gĩekĩkire ACK Witima gĩtikanekĩke kũndũ kũngĩ bũrũri-inĩ witũ, tondũ nĩ gĩko gĩa thoni, na as a church gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, being tũrĩ andũ amwe ao, tũtingĩenda gũkorwo na ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Ahunjia aya nĩ morĩtie ateti kweheria ngũrani ciao kanitha-inĩ, magĩkũmithia ũteti ũtarĩ na kĩharĩro mũno makĩria rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Tũnyitanagĩra nĩgetha tũhunjie kiugo kĩa Ngai, na koguo rĩrĩa ũmwe witũ ahutio, arĩa angĩ othe nĩ mahutio. Ũguo matireika, ithuĩ tũrĩ ithuothe, tondũ tũrĩ mwĩrĩ ũmwe wa Kristo. Ithuothe tũhutĩtio, koguo nĩ tũrahoya thirikari yoe ikinya rĩa naihenya nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ bũrũri witũ Gũtikanagĩe na ũndũ ta ũcio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Ihinda-inĩ o rĩu mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Wote Reverend Simon Peter Kamomoe nĩakomithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ũregenyũku wa mĩtugo na watho. We have seen even what happened in Othaya, very unfortunate, and this just tells us the kind of leaders that we have in our country. It just tells us, it just communicates to us. And Kenyans, we only, for me, I would say, we just need to pray for these leaders, so that Christ can also, who is the light of the world, Christ can enlighten their minds, because they are in darkness. And we also remind, and that is why we realize as a Catholic Church, we have, and we maintain that position, that we don't allow our places of worship in any Catholic, we have said, and they should also respect other churches. But in the Catholic Church, we have said they should not allow anybody, any politician or anybody, to come and use it for any other purpose except divine worship, because that place has been consecrated and dedicated for that divine worship. Oho no amenereirie atongoria arĩa maretigithia gũkũmithia ciĩko ici akĩhinyĩrĩria no nginya atongoria matĩye kanitha thengia ya ngũrani ciao cia kĩũteti. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mumbi Wacege. Tũgĩthiĩ na mbere, kanjũ ya magavana yugĩte nĩ gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mwerekera ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo wa kũnyitithania mathomo ma arutani a natharĩ na arutani a thukuru cia mũthingi, ũndũ ũrĩa wambatĩrĩtie grade ya gũthomera ũtaaramu ũyũ nginyagia grade ya C plain. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ mathomo thĩinĩ wa kanjũ ya magavana Eric Mutai, itua rĩrĩ kana rĩtiatacũkirio kana rĩtiaheirwo mawoni ma mũingĩ, akiuga thirikari ĩrabatara ciringi birioni 12 gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Thĩinĩ wa circular ĩrĩa yarekereirio tarĩki 19 mweri wa Januari mwaka ũyũ, Ministry ya Gĩthomo yaheanire mwerekera wa kũnyitithania mathomo ma gĩkĩro kĩa diploma ma arutani a natharĩ na arutani a thukuru cia mũthingi, ũndũ ũrĩa wambatĩrĩtie grade ya gũthomera ũrutani wa natharĩ kuma D+ nginyagia C plain. Ikinya rĩrĩ ona kũhana oro ũguo nĩ rĩtũngĩtio ũregani mũnene. Ũmũthĩ ataaramu ngũrani na arutani arĩa makoretwo magĩthomithia arutani a natharĩ magĩtarĩria kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gĩthomo atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũnina gĩthomo kĩa natharĩ. This merging has two implications. One, it scraps early childhood. It cuts the pathway. Early childhood is a profession, is a discipline, and it is an education system by itself. And we have gained a lot by having professionals that are purely ECD, and they are working in different frames of life, and we need to continue this conversation. And such kind of circulars are really detrimental to the premiums we have gained over time. Circular ĩno oho ĩkĩheana mwerekera wa kũrũgamia mathomo kũrĩ arutwo othe arĩa marathiĩ na mbere na mathomo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie makaya kuma kũrĩ aciari na makiri ma arutwo arĩa matoĩ mekũrora nakũ. We have students who were admitted in August, and the circular discontinues them on 19th January. What are we talking about? What do we tell these students? This circular is talking about eliminating the upgrading program. That one we cannot allow, because where will these ECD teachers who are already working, they cannot leave their husband or the children to go to the TTC and train for 3 months. Arutani a natharĩ makoragwo rungu rwa thirikari cia kaunti. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathomo thĩinĩ wa kanjũ ya magavana Eric Mutai akiuga thirikari ĩgũbatara ciringi birioni 12 makĩria gũkinyanĩria mũbango ũyũ. C does not recognize early childhood teachers. We have teachers with certificates holders teaching in our public schools, public primary schools. These teachers need to be upgraded through an affirmative action to diploma level. We cannot lose these teachers just because we have decided the qualification needs to go to a higher grade. We're going to have an increment, or we'll need around 12 billion to handle what they are proposing. And so from us as COG, we are saying that this circular is illegal in the first place. Kanjũ ya magavana rĩu yugĩte ĩgũtĩmĩra igoti-inĩ kũrũgamia ũkinyanĩria wa mũbango ũyũ, ĩkiuga thengia ya gũkorwo ũtagereirio mawoni ma mũingĩ nĩ ũragarara watho na njĩra ingĩ nyingĩ. For any education reforms to take place or any changes, there must be a public participation, and that is the constitution. It is not an option. We are preparing our lawyers to go to court like yesterday, because this thing is just wrong and is totally against the devolution of this nation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Nĩ ngatho Ngina wa Wandũrũ, no tũkwamba gwĩkĩria nĩ ngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ũrerorera Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. This February, Kenya's favorite dating show, Hello Mr. Right, is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith, and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder and unwrap endless entertainment. Don't miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made, and real connections begin. I felt the energy. The sparks really sparked. Download the StarTimes On app to stream Hello Mr. Right. StarTimes. Enjoy digital life. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na kũnyita ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri, tũthiĩ na mbere na gũkũnjũra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ. Makĩria ma ahũri biacara 300 thoko-inĩ ya Shauri taũni-inĩ ya Embu maratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki gũcina biacara ciao nginyagia gũtuĩka mũhu. Ona gũtuĩka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana, kũrarĩkana mwaki ũyũ waya gũkorwo ũcũngĩrĩirio nĩ andũ amwe eyendi arĩa marĩ na itanya rĩa kũhamũrithia onjoria aya na kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio. Kũngĩ nakuo mwaki ũngĩ nĩ ũtuthũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ kambuni-inĩ ya gũthondeka maguta ma kũruga na thabuni ya Golden Africa Kenya mwena wa Rukenya barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombatha na gũcina indo cia mamirioni ma mbeca. Gathoni wa Ng'ang'a na ndeto ĩno. Maya nĩ matigari ma nyũmba cia biacara iria iracinirwo nginya gũtuĩka mũhu thoko-inĩ ya Shauri taũni-inĩ ya Embu hwaĩ. Mwaki ũyũ ũtigĩte makĩria ma onjoria 300 magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa kũremwo kũhonokia ona kĩ nĩnĩmbĩ-inĩ cia mwaki ũcio. Losses iria cinkaite ava nĩ nene mũno, na waroria kuma macini cia goro mũno, mbao na indo nyingĩ, na ĩno nĩ kũ affect nginya economy ya Embu tondu mbiugaga biacara kwa ikora inyitanĩte cionthe. Wo andũ kwa nimemwaga mbao lori mzima masaa ya jioni kitu saa 2 hivi, rafiki yangu akanipigia simu akaniambia Shauri kunachomeka. Sasa mimi kufika hapa nilipata kwangu kumechomeka, huku kwingine kumechomeka, hakuna kitu hata moja niliweza kusave. Amwe a onjoria arĩa matũngĩtio hathara ĩno maugĩte marekwo wa gũkorwo mwaki ũyũ ũrambĩrĩirio nĩ andũ eyendi arĩa marenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda ũyũ, makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere mĩaki gũtuthũka na gũcina biacara itiganĩte mwena ũyũ. Mimi nilikuwa na kazi ya mbao hapa, nimechomekewa na mashini around 15. The highest ilikuwa but machine ilikuwa ya 1.2. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ahũri biacara Jua Kali Rollington Njuki nĩ amenereirie rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI nĩ kũgonderera harĩ gũtabania ũthuthuria wa narua na kũrekereria riboti ciĩgiĩ mĩaki ĩrĩa yanatuthũka thoko-inĩ ĩno ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kũhoria mwaki nĩ kwaga maĩ ma kũigana ma kũhoria mwaki ũcio. Moto inatoka wapi? Sababu hakuna watu wasasema tutoke hapa tukakatalia, na kama kuna mtu ako na agenda ya hii viwanja aseme. Moto zilikuja zimamoto karibu tano, lakini ikajulikana ya kwamba hizo zimamoto moja tu ndio ilikuwa na maji na maji ilikuwa nusu tank. Hata mara ya kwanza kulipochomeka, that is 2022 July, bado nikawa affected. My workshop ikachomeka yote ambayo ilikuwa na almost kitu a million. Sasa hii ya second, the second time ambayo imechomeka nimekuwa na more than a million na zote zimechomeka, hakuna kitu hata moja nimeweza kuokoa. Akĩaria thutha wa gwĩkinyia thoko-inĩ ĩno, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩtonga Mũkũnji nĩorĩtie minista wa motungata ma mũingĩ na tabarĩra cia mwanya Geoffrey Ruku hamwe na atongoria angĩ na andũ a wendi mwega kũnyitanĩra na gũteithĩrĩria onjoria aya nĩguo meyũkĩrĩrie rĩngĩ. Ni vizuri pia county government iangalie maneno ya disaster preparedness. Ni muhimu sana ikifika maneno ya moto, tujue tunaishi mahali inaitwa urban centers, mahali kunaweza chomeka anytime. Kwa hivyo gari inawekwa na maji, inawekwa vizuri na ikiwa tayari na mafuta imetosha ili iweze kufika hapa haraka. Nakuo mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos, indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ihĩire kambuni-inĩ ya gũthondeka maguta ma kũruga na thabuni ya Golden Africa Kenya ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Lukenya barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombatha. Kũrerĩkana mwaki ũyũ ũrambĩrĩirie thaa 5 cia ũtukũ wa ira na ũkahutia gĩcunjĩ kĩnene gĩa kambuni ĩno. Kũringana na kamanda wa borithi sub-county-inĩ ya Athi River ya mũhuro David Kandie, aruti wĩra kambuni-inĩ ĩno arĩa mararĩ wĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ marahotire gwĩthara na ũguo gũtirĩ gĩkuũ kana nguraro o yothe yandĩkithĩtio kumana na mũtino ũyũ. Kĩhumo kĩa mĩaki ĩno gĩtirĩ kĩramenyeka no ũthuthuria Mbaranginyo nĩ ũtanyĩtwo gũtabanio nĩ rũhonge rwa DCI. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Nao atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Naikuru nĩ matetete kumana na kũnyamario kwa arĩmi a kaunti ĩyo arĩa indo ciao na ngari ikoretwo ikinyitwo na kũhingĩrwo bũrũri-inĩ wa Uganda. Matongoretio nĩ CPA Geoffrey Gitau Mwangi ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana Naikuru nĩ ahinyĩrĩirie gavana wa kaunti ĩyo gũtetera arĩmi kuona no hathara maratungio hatarĩ na kĩhoto. Nĩ ũru mũno ndeto icio tũrerwo atĩ anga tũgũtwarwo Singapore, na ngwenda andũ acio maconoke mũno na matũtigithie wana. Ta rĩu ciumia 2 thiru, ngari citũ cia gũkua karati haha Mau cirathire na mĩrigo kũrĩa Uganda, ngari ĩranyitwo, mũrigo ũranyitwo na ndereba aranyitwo. Ngari icio rĩu cina ciumia 2. Andũ acio maretio o ngari nuthu mirioni. Mwanyita? O ngari nuthu mirioni. Rũcinĩ matinda makĩandamana harĩa Mau, na hatirĩ mũndũ ona ũmwe wa thirikari ũngĩũka gũteithia andũ acio. Ũcio ũrarĩmĩte karati rĩ, nĩ mũrĩmi mũnini, ena ciana, rĩu mamũrorete ũguo matirĩ na gĩa kũrĩa. Ũyũ mwene ngari rĩ, nĩ mũndũ woete karũni, akagũra ngari ĩcarĩrie. Ngari nĩ yathi nĩ yanyitwo Uganda, ndarĩ na kĩndũ, wiki 2 ndarĩhĩte rũni. Ngari ĩyo ĩgũcoka gũkũ rĩ, ti gũtagwo ĩratagwo. Arabu mũndũ oke haha gũtwĩra atĩ aratũtwara Singapore. Andũ aitũ ndamwĩra ũru, tũtigage gũkuo wana. Nĩ mwanyita? Tũtirenda thirikari ĩtwĩkĩre ũndũ, nĩ ĩtũgitĩre, ĩtũgitĩre tondũ ithuĩ twĩ kĩo gĩa kwĩrutĩra wĩra. Andũ aya a siasa nĩ matwĩkire kaũndũ koru mũno, marũgaga mwena ũrĩa mogĩrĩria magacoka mwena ũyũ. No no andũ arĩkũ? No arĩa arĩa, na nĩkĩo tũrauga mweri 10 mwaka ũyũ ũroka, kuma igũrũ nginya thĩ tũkameka atĩa? Makainũka othe. Nake minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩarutĩte mũkana kũrĩ ikundi cia kũheana ũteithio igũrũ rĩgiĩ kũgathĩkĩra bũrũri wa Kenya tabarĩra cia ũrĩmi iria ithugundĩirwo nja wa bũrũri, akiuga thirikari nĩ ĩkũregana na tabarĩra icio kaimana. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa, Kagwe augĩte no mũhaka tabarĩra iria ikwambĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ cia ũrĩmi ikorwo nĩ iratwarana na maũndũ marĩa marĩ na ũguni kũrĩ Akenya, akiuga tabarĩra iria bũrũri wa Kenya ũrabatara nĩ mũgarũ na iria irathugundĩrwo mabũrũri ma nja. Igũrũ wa ũguo nĩathingatĩte thirikari cia kaunti gũthugunda tabarĩra iria irĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Okay. These are two World Bank projects that cover the entire country. And the idea is around food security, food resilience, and ensuring that Kenyans work better in agriculture, higher input per acre, higher value chain development, as in value adding. That is the whole idea behind the two projects of NAF CDP and as well as FSRP. And because of that, and because agriculture is a devolved function, that is why today we were here to see the implementation process of the two projects. In other words, which counties are doing what, which counties have managed to mobilize the communities, which counties have developed the SACCOs, which counties have managed to make better use of the money, and so on and so forth. So, as you saw for yourselves during the presentation, various counties fall in various quadrants. And the idea is that as we review what each county has done, the idea is for each county to go back, review their systems, work out the challenges that they have had, correct where there might have been mistakes, improve where they have done well, and then from there, move on to the quadrant that is best practice. That is the whole review idea. Na riboti ĩyo nĩyo tũgũtiriha nayo gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ. Maina Kĩhumo nĩ egũka haha kũmenyithia ciĩgiĩ gũtiga wĩra kwa mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Marjan Hussein, ũrĩa waingĩrire commission ĩyo mwaka wa 2015. No nginyagia hĩndĩ ĩyo, reke ngugĩre ũhoro. Niĩ njĩtagwo Mũra wa Ndung'u na tuma na Nyambura wa Mũca thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Gĩa na ũtukũ mwega.